Ũrugarĩ-inĩ wa mĩrũrũngano ya kũregana na mendekithia ma watho wa kĩgĩna na gwĩtia ũtongoria wĩna ũigĩrĩrĩki bũrũri-inĩ wa Kenya, nyabara wa ndundu ya mamĩnĩsta Musalia Mudavadi erĩte ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro atĩ matirĩ na wĩki tiga kũhĩmbĩria ũkinyanĩria wa kĩrĩu, gũkuruhania andũ ethĩ mĩtaratara-inĩ ya ũthii wa na mbere na kũngania mawoni mao matua-inĩ ma ũtongoria. And there is a sense of impatience that is cutting across the board of the younger people. And they are using modern communication skills. So while we are grappling with matters of integration here, I can tell you our young people in all our countries are way beyond us. Gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro gĩkoragwo na makĩria ma andũ mirioni 300, no gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana merungu rwa ũkũrũ wa mĩaka 35. Nĩkĩo arũgamĩrĩri mabũrũri ma EAC maugĩte atĩ gũthiĩ na mbere gĩcunjĩ gĩkĩ kĩnene kĩa mũingĩ kĩagĩrĩire gwetherwo ithenya rĩa mwanya to mabũrũri-inĩ kĩũmbe ĩndĩ nĩ nginyagia ngwatanĩro-inĩ njarie ya EAC. They want certain things done very quickly. We can no longer do business as usual as governments. We have to wake up to certain realities. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩa minista a maũndũ ma nja na ũrũmwe wa EAC ngwatanĩro-inĩ ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro mwena wa Zanzibar, Mudavadi ongereire atĩ mabũrũri ma ngwatanĩro ya EAC nĩ magĩrĩire gũthugunda mĩtaratara mĩhinyu ya gũtigĩrĩra atĩ ũrata na ũnyitanĩri wa biacara nĩ wakinyanĩra kĩhinyio. Let us work together to strengthen our security mechanisms, promote conflict resolution, and foster a culture of peace within the community. Our community is a political, economic, social, and security project for our countries. It has to succeed because unity is our strength. Kĩgomano gĩkĩ no kĩarĩire mĩtaratara ya kũrũmia mũthingi wa mawatho na mĩtaratara ya EAC, arũgamĩrĩri a thirikari cia ngwatanĩro ĩno makĩranĩra gũtĩana na kũrutithania wĩra hamwe kũgacĩrithia wonjoria na mĩhang'o ya ũgitĩri. Moimĩrĩra ma kĩgomano gĩkĩ nĩ ma bata tondũ nĩmo megwathĩrĩria rũciũ rwa ngwatanĩro ya EAC. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.